Mĩhang'o ya gwĩkĩra kĩama kĩa Jubilee hinya na mũno makĩria gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ yambĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩa ambunge kĩhĩri megũcemanĩtie na makĩria ma atongoria 5,000 a kĩama kĩu kuma matũũra-inĩ matiganĩte. Ambunge aya arĩa nĩ hamwe na Wanjikũ wa Kibe, Jude Jomo, Jeremiah Kioni, Joseph Duati, John Namburu na mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Murang'a Sabina Wanjiru Chege nĩ mateanĩirie mĩhuhu ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtambio gĩcigo-inĩ gĩkĩ ya kuga kĩama kĩa Jubilee nĩ gĩakuire. Ngũkoma wega mũno nginya na iratũ ngũciria tondũ andũ aitũ nĩ maamũkĩra ũhoro na nĩ metĩkĩra mauga nĩ makoretwo makĩhenio, no mauga rĩu kahinda ka maheni nĩ gathiru, rĩu nĩ kahinda ga kũheo ũhoro na ũhoro marauga they are ready na nĩ megũtambia ũhoro ũcio mwega na matuĩke ambassadors a kũriũkia kĩama gitũ. Ambunge aya maugĩte rĩu nĩ mehotorete gũtigĩrĩra nĩ marengamĩria arĩa marang'ethanĩra nao a mwahũ wa Kenya Kwanza, makĩongerera atĩ kĩama kĩa Jubilee nokĩo kĩngĩtetera mũingĩ wa gĩtaro gĩkĩ. Niĩ ndĩrebunia twĩna Wanjikũ wa Kibe, constituency citũ nĩcio itũrĩte ciĩ thutha mũno. Ũmũthĩ ũyũ kwa Wanjikũ wa Kibe kwĩna kilomita 100 cia rami cirakwo, kwa John Namburu rari kwĩna kilomita 100 cirekĩrwo rami. Tongĩkorwo ndĩ mũndũ mũkĩgu mũno kũgĩkorwo ndikwenda rami icio nyone cikĩrĩka nĩ ũndũ wa ũtongoria mwega. Maya magĩthiaga na mbere, Speaker wa bunge ya bũrũri Justin Muturi eranĩire kwambĩka kambĩini hiũ wona akindĩrwo ta mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa president nĩ ajumbe a kĩama kĩa DP tarĩki 20 mweri-inĩ ũyũ. Gũtirĩ mũndũ mũgirie gũcera, nĩndauga wega onana menda gũcera macere no mamenye gũkũ nĩ area ya kĩrĩma ya Kĩrĩnyaga na kwĩ nene wanda gũthiĩ ũterethe hihi na umĩra kwanyu wĩna mĩrimũ ya mĩthemba rĩu ũngĩũka ũgĩngĩcĩke gũkũ ũmenye kĩrĩma nĩ gĩterethaga. Akĩaria arĩ mwena wa Limuru, Muturi nĩ aheire ang'ethanĩri ake mũkana wa gũtitimũrana na gũthiĩ na mbere, akĩhoya aikia a kura kuma gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ gũgaikia kura ciao ciothe gĩkabũ-inĩ gĩake. Rĩu tũtigĩrĩtie macere no mamenye ũrĩa gũthiagwo gũkũ kwĩ nene. Rĩu ndũgagĩũke gũkũ bara-inĩ ũhũrĩte inegene atĩ nĩwe gũtongoretie kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga. Ene gũkũ nĩo manyitĩrĩire na nĩo manyitĩrĩire bũrũri ũyũ kuma tene, ĩtũĩ kuma ndemi na kĩ. Nakuo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, kĩama kĩa ODM nĩ gĩtanyĩtwo gũtabania mũcemanio wake wa ajumbe a kĩama kĩu, itanya inene arĩ gũkindĩra Raila Odinga ta mũrirũkia wa bendera wa kĩama kĩu. Rarigwo angĩkorwo nĩ maragĩra mũthamaki witũ kana spokesman witũ gĩtĩo, magatũhe gĩtĩo atĩa mangĩthondeka thirikari ĩyo marauga nĩ magũthondeka. No nginya wambe ũcoke na mũciĩ tondũ wega umaga na mũciĩ. Tũtingĩkorwo rĩrĩa tũrarumwo na kũu nja kana mũnene witũ akĩrumwo na kũu nja na ithuĩ tũkaugĩrĩria kana tũkahũra hĩ. Ũguo andũ arĩa twĩna ũru nao mũno nĩ arĩa maumĩte rũrĩrĩ-inĩ rwitũ kũruma mũtongoria wa bũrũri kũmũcokagĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Ngorongo Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u.